Yuma thikũ ya kerĩ ya hĩtahĩtano ici cia East African ITF Junior Tournament na iria igucĩrĩirie athaki ethĩ a mũthako wa tennis kuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Mũthaki Albert Njogu ũmwe Mũkenya wa mbere kwĩgatĩra tigiti wa raundi ya gatatũ mbĩtĩka-inĩ ici thutha wa kũgũtha Gadfo wa bũrũri wa Italy na seti cia 6-2, 6-1. Nake Ryan Radiek aingĩra kĩharo thutha ũcio gũthimana ũhoti na mayũ na Mũtapei Shunglang Chang. Ngucanio ĩno ĩrĩa yoire makĩria ma mathaa merĩ, Radiek nĩ ahotire na seti cia 6-1, 2-6 na 7-5. Set I was pretty solid, getting my balls well the way I wanted to. But in the second set I became a little more erratic, which was frustrating, and he was able to gain his confidence to come up. Definitely, yeah, I've had enough time to prepare, even though I'm coming back from an injury, but it's still good time, good enough time. Kũngĩ, Kenya Open Golf Limited ĩrĩ meharĩria-inĩ ma mũthia nĩguo gũkorwo ĩkĩnyita athaki ũgeni kuma thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Eastern African Golf Tournament. Kũngĩ, Kenya Open Golf Limited ĩrĩ meharĩria-inĩ ma mũthia nĩguo gũkorwo ĩkĩnyita athaki ũgeni kuma thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Eastern African Golf Tournament. Hĩtahĩtano ici igatabanĩrio mwena wa Karen Club na irĩ rungu rwa ngucanio cia European Tour, kũrĩa atabania kuma rũraya ũmũthĩ makorirwo makĩgera gabirũ wagĩrĩru wa kĩharo gĩa Karen. The preparations are in headgear. The course is superb condition. It is actually ready for playing as we speak. Mũgarũ na mĩaka mĩhĩtũku, ngucanio ici igakorwo ikimemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ceceni itiganĩte cia TV ĩrĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.